Ni CIIKARO iria ithiĩte na mbere igitongorio ni kamiti ya mwanya ĩgiĩ ikuũ cia Shakahola nĩ ritwarithitie CIIKARO na mbere na nyiti itemi matiganĩte niguo kumenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ na ciĩko cia gũkuo kwa magana ma ETIKIA ikihanĩka. Umuthi urugamiriri wa ministry ya migunda niguo uma mbere ya kamiti ĩno. Ministry ĩno kwenda gũtarĩria na gũcokia kĩũria kĩnene kĩa nũ mwena mugunda ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte tũburi twa KIMUMU. Part of the reason that contributed to the massacre that happened in Shakahola is that the fact that that land was unoccupied. We are not aware of any lease to MACKENZIE that is registered to us, and we are not aware of any dispute. We don't have any dispute in regards to the parcels of the lands in Shakahola. Allegations that MACKENZIE has 800 acres. Chair, the allegations we've had also, but we don't have any evidence. Mbere ya kamiti ĩno mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya migunda Nixon Korir ataririe atĩ mwaka-inĩ wa 1985 nĩrĩo thirikari yagaire ĩka 100,000 kũrĩ kambuni ya ũrĩithi ya Chakama Ranching rungu rwa kandarathi ĩrĩa yabatie gũthiĩ ihinda rĩa mĩaka 45. When a lease is granted to an individual or an institution, there are conditions that are part of the lease that have to be met. For this case, Shakahola, the Chakama Ranching Company Limited had applied for this lease for the purpose of ranching, and there are specific conditions, I'm sure, at that particular time had been given. Thutha-inĩ mũgũnda ũyũ wacokire kũgayanio maita mangĩ merĩ na kũrĩana kuo mwaka-inĩ wa 1988 kambuni ya Chakama yagaire gĩcunjĩ gĩngĩ kĩa ĩka 20,000 kũrĩ kambuni ya New Agriculture Limited na kĩrĩa kĩrerĩkana gũkorwo kĩrarĩ na gĩikaro kĩa Paul MACKENZIE. This lease is expiring in 2029 that was given to Chakama Ranching, and what normally happens, Chair, is that when you are given a lease, unless someone else applies for that lease and brings out the conditions that you've not met the conditions that were given on this lease normally stands until it expires. Then now when it reaches the time of renewal is when now the ministry can say they're not going to renew because you did not meet ABCD. Kuringana na Korir gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtiahũthĩkaga mũno na ũguo mũhunjia ũyũ aya gũkorwo oire mweke ũyũ kũhanda ihoero rĩake kuo kũrĩa waria wa mũgũnda ũyũ wamũhotithirie kwĩhithania nginyagia kũrĩ maitho ma thirikari. It was perfect opportunity setups for people like MACKENZIE. The land was given for 45 years since 1984, ending 2028. And what the chair asked, what was the due diligence done? Rĩu ministry ya migunda nĩgwetete bata wa gũthugunda njĩra cia kũramata icunjĩ nene cia migunda makĩria migunda ĩrĩa ĩtiganĩirio nĩguo gwĩthemana na andũ ta MACKENZIE kwĩhanda kuo na gũtabania ciĩko ta ici kũraya na guoko kwa watho. That there are people who own land and they have never stepped even in their lands, while there are others who don't have land. And I think it's a matter of legislation and policy. Don't you think that the government has suffered their neglect of duty, giving land to people who cannot actually do anything on it? Maya magĩthiaga na mbere kĩũria kĩa ũrĩa MACKENZIE agĩire na ũmĩrĩru wa kwĩhanda mũgũnda-inĩ ũtarĩ wake na ũrĩa atahetwo rũtha rwa gũikara gĩkoneka gũkorwo kĩrĩ kũraya na nja ũndũ ũyũ ũkĩbatara kũheo rikĩru makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.